wife had demanded an arm and a leg. Ugo ni kugatiriri akoretwo agitia maundu an arm and a leg ni kindu kinagoro can you it cost an arm and a leg from him yet she did not want to contribute to the family wealth. Uji kindu ekaga tigo ogwo tena kuratika ni anegerirwo ni oire gold ya muci gold akiendia thahabu ya ciringi milioni 25 na icio agĩitanga. She squandered ni gũitanga muthuri ri muthuri nake akoratuĩka atiriri ni atuĩkĩte abusive and lazy. No mutumia no arero nini kihoyaga ngai ndikane kore tugithi kwandika na igoti-ini kaba mucari undu ungi niguo yaraiga ati mutumia uyu wakwa ni ahuraga. She continues to assault the king. Ni kũriha by following me to my workplace and hurling abuses at me in front of my customer and staff. Numagira nginya wira-ini kunuma kuhura mbere ya customers yakwa na aruti akwa a wira. Yani ndima njoke Kũmuramura ngathĩti nyonage nyina waciko haha akiuga cihana biũ agagutamura masi akeheria bicode kono kegere ketamete thie break riu no aigua nake mutumia uyu ri muthuri nake orio araugire mutumia wake atwekire drama queen no Ndama kuni mundu wa gutinda agikira riri icajama nona ndore mendete icajama hura tando ni ga video kangi hura githiji hura aya drama atwekire drama queen abusive kurumana and confrontational ni haro gwitha cio ndetagia kindu ena thayo nake muthuri wa kuratwika ena a string of illicit affairs ena riri ena tuhiki mikoiko aruti ahiki kapete nginya gaturi ona riu mwe ndirari gukumwe guthie ati ani muiyuro aya riu ni muciukire na maundu maguo ni muciukire hete riu nginya magakinya igoti-ini nigetha jaji agike atia riu jaji araigire atiriri wendo wiguthira andu mareko matigane haya haune horocio no munyariu ni uri huthagirwo kiwatho mundu ari akaiga ni mundu ndimwendete ringi I no longer love you no horo gathira. Page 4 it is all systems go for vital UDA grassroots elections ithurano cia kiama kia UDA ni umuthi ni ithurano irekwo na irambirio na county ithano if I'm not wrong the county ithano iria ni guku Nairobi Naroko West Pokot Busia na Homa Bay. Rumara chairman wa UDA Elections Board Anton Mwaura arauga mekwanjia ithurano ici thaa 3 cia rucini nginya thaa 9 cia muthenya koguo andu a UDA makiumira magike ithurano cia kiama kiao na ndanyita atirika mau na ha hena kaundu ka interpret oru ni ya Kenya kwena kiama kika UDA kena helicopter igire on standby cia gutwara maratathi make maithurano igwe also disclosed that the party has 2 helicopters on standby for transportation of poor materials for areas that may be unreachable as a result of the ongoing heavy rains. Ni undu wa kuria gutangikinyirika ni undu wa mbura ri na muyuro ria wikuo ri kiama kia UDA mena helicopter igire cia gutwara maratathi maithurano thina gukira hau Njoroge haya thina gukira kendigerie njau na Kenya mekure thina niki please no interpret oru atia na atia kwina ndege cia gwika undu na kuria andu marakaya ni kwaga gukinyirwo ni uteithio thaici kwina thina giki ni kiama kia UDA okay kiama kia UDA nikio kigurite ndege cigana kina ndege igire cia wira right haya muyuro wiku we Kenya Kenya ti UDA nani wa UDA ti Kenya nani yako mamlakani koguo ri kia aria me wathanini ni kiama kia UDA niguo he indo cia UDA na hari indo cia Kenya okay tore hamwe uguo ni iguru ria bururi wa Kenya wethe ndege cia kuokoa andu aguo ndakunyita wega fiyo tondu Kenya ti UDA na UDA ti Kenya which I agree totally with you ndakura no interpret oru ndinaiga ati niguo mundu wa interpret oru ri ni mundu wina uthu rumena na rwake na no mundu wina rwake otaga mwaki kweriwa niguo tondu giki ni kiama kia UDA nio mebangite uguo koguo na inyuĩ ta bururi wa Kenya mutigibangura mukuhonokia andu anyu kuma kwi muyuro. I totally agree with you. Page 5 Raila Odinga arenda atia ni aracemanitie na envoys kana ambassadors na high commissions goko Nairobi gwake mucii akigeria kuma hoyo to brief the diplomats on his quest enda kumera ni ndenda rikanai ruhane na githungu your excellencies I Raila Odinga is seeking the chairmanship of the Africa Union Mission and my plan for the continent
should I ascend to the office? Yeah. Ugo arameraga. Ati ndiracaria mumenya ndirenda munyite mbaru ndiracaria gite giki kia Africa Union Commission money support na mani mo maundu maria ngekira gitaru kia Africa angorwo ningaikarira giturwa kiu. Mr. Odinga regretted that 60 years into independence, Africans have to fly to Europe to connect to certain parts of Africa. Taruge keigwa atiriri kama ukenda guthie kundu ta nituge ona ta Senegal kana guthie kundu uraigwa ramba gutumwo Ngeretha na ndege icoke connect bururi ucio ukona tutire na gutire ndege ngiuma Kenya ithie direct bururi muna wa Africa no yambire ithie Ruraya icoke Africa rikogo ni mamwe maundu maria gwikorwa akirora muthuri ugwitwo Raila Odinga angineneha atongoria Africa Union Commission. Page 6 turero president yaraigira ndora maikara kundu kuria gwe na kugigomerwo ni muiyuro ni meguthamio na ni arathire National Youth Service yethe githaka to provide land ehe mugunda andu aria mahutetio ni muiyuro thini wa matura maria National Youth Service ena ithaka. Nayo Kenya Defence Forces KDF nimekuheana specialized services to protect people from adverse effects of the downpours being witnessed in many parts of the country. Na kuoneka ate kwanyu gwe thina wa muiyuro kana no guke muiyuro ni muguthamio kia hinya. Ni ko evictor ti ko evacuate ni ko evictor ni ko herio haya kindu kingi andu aria mathiaga na ngari either gitwarithia kana okuwetwo kana urathie maguru tiga guthi gutishana na mai tigana na mo mehinya muingi marero atiriri kwanja. Motorists and pedestrians are urged to desist from risky behavior in flooded or overly wet areas. Inywe mwena ngari kana nduthi we urathie barabara na machine na we urathie barabara na maguru ni urorio we menyerere tiga guthaka na mai tiga guikia gikuo ndahi to nginya uthie hau guthiaga no weterere mai mahwe tau ndironire ndikanonete ka video kau ka mundu wa nduthi agithaka na mai nginya makamuku na ni arero ndutige ni arero tiga gugera hau mundu witu tiga no ucamba eno rume wa kungengana na riera wanjerire nature ni rikirite o fury nature ndire itheru tutikore hado ya magomete tini Njoroge ni ndire hanaga ni page 8 minister na humicha araugire ndagitari ungiagate kuruta irathi ko photo coke uriho ekono murageto kwaja maraigire ati o matira thina wa mushara wao itiko maraigire maraigire thio na ratu abe ikaratari na mushara mwabe muhingirie andu aria twitaga interns riu minister na humicha arauga maya magomete if someone does not work for 40 days should they be paid mundu ndarutete wira thiku 40 acoke akwirwo murihe thirikari kwetukira na Humicha arauga tutikuriha marigitari na nituramoria macoke wira riu haha ni ate ndigukuriha no coka wira no ndurutete wira urarihwo niki kama utarugiaga guka haha tareke tuge atiriri uge haha no anogio no urenda wongererwo mushara uthikarage haria kaiya faini no na haria kaiya faini thiko 100 ena ucoke ukore JK no na nika gakinya hau Njoroge ri twambete kwaria atia toko ngoretwo ngero ne guongererwo ha ni tukio tukuongerere mweri uyu ungi no uyu tana rutari why should I pay you na wagirirwo ndi to ne mahitia maku kwa kunyongerera kunjirira undu utareka ona yakire mahitia maku kwa gukawira nie ndu akire go protest but you did not work nie ne marakara de namo nundu wa kuhenia nikio igwa ukiro two wrongs don't make a right thirikari na kioto gya kwende gukuriha na we na kioto gya kuga ni ukurihwo aya assuming ndagitari aya tondiro na makigomoka mathi na mbere na mugomo na mona mawira nja 2017 ri magomire cia kinya thiko igana rimwe niguo thirikari ha hindi yo yekirie nyamo yetagwo CBA inigethe macokie wira kogo ni matigitie thiko ingi 58 na no ri na thina hindi no me mugomo ni ithue ni ithue muingi atiriri hindi ria Charity Ngirore minister wa gima wa mwiriri ni ndigwire mugomo na angiko ni kwari mugomo ri ni ahotire kuhandle madagitari maya uyu na Humicha uyu ri ni kure morale mwakwariria andu aya ndakuria atiriri he kindu thirikari irorotwo na ningucoka kwi handu mwihoko no thirikari irorotwo maundu maria a Kenya marona no ihote gwika
taru kunina mugomo thirikari no ihote no muiyuro thirikari ndingirina muiyuro ndikenina mugomo uyu wa ndagitari. That's what I'm saying. Yes. Thirikari ni irwo maria ngihota gwika ta kunina mugomo ri mau yike atiriri wa githiji ira thirikari no yanyu atiriri ni itu ithuothe irihe ndagitari irihe kana irehe yaraniria na ndagitari ihingi ore ndagitari arenda ndagitari ni wa bata muno ndagitari acoka ira matige kwihurira ndagitari githuri ndakora ucio no mahote thirikari ingira kunina mugomo ucio na ndungirara. Page 10 ira ni twahurukia photojournalist Rose Nyawira. Rose Nyawira no urari muhuri bisha wa General Ogola na makwirire muturine wa ndege ira yakwire kimbe kirathirire kuria muhaka-ini wa West Pokot na wari West Pokot nake na Elgeyo Marakwet na Elgeyo Marakwet Elgeyo Marakwet na rathikirwo kwao ira Nyawira kwao ne kagio Kirinyaga baba ogwitwo Peter Wachira arena hida iritu muno. I was a doting father who walked with her. Let us face it. A child is a special gift in the life of a parent. Mwana kiheo kira kinene gikoketo muciari ni mwana. Goodbye, my precious girl. I know you are up in heaven now, looking down on us with your contagious smile. You had a pure, loved spirit, so I will cherish each memory. Rest in peace, my mamu araigire baba araigire kiheo kiria kinene hetwo ni Ngai ni kairitu gaka gakwa nake mamu araiga atiriri huruka horo kairitu gakwa wiku wiguru ni uratwirorera no gatuthekia no gatuonia smile yaku iria mundu othe araguthekagia nayo kamuthekia. Rest in peace, Rose Nyawira. Nyawira arakuratika she associated with and smiled at everyone. She was a humble person. Acio ni andu aitura maratariria Nyawira ta mundu urari mukeni na mundu urari na mwenyihia. Aya, page 12. Neturiga kumuheda to cia pastor. Pastor wetagwo James Wanjohi wa kanitha ugwitwo Jesus Culture Ministries. Na no aracario by the way ni borithi. Ni muratagwo? Aca no ndamu tondu ni arugamaga ku mwena ucio wa Roysambu. Andu nyonaga arataku ni andu a flash. Aca. Kama wewe ndo utakuwa ndungimenya ona ndungimamenya. You know tari andu a flash. No. He's not my friend. That one ndikumukana but he's not. He's not, yeah. Riu mundu ni atunyete andu bia. Atunyete andu 4,000 makiria mandu 4,000 beca akimahenia na ramatwara ruraya niguo ate kwi mawira ma United Kingdom, Canada, United States of America na Australia. Andu 4,000 marari ha gatagati ga ciringi 120 na 140 thiini wa kambuni yake itagwo Worldstart Africa ire koragwo guku Nairobi Pension Towers nigetha ati makone mawira ma care giving na hotel ya jobs kuria Canada, United Kingdom, USA na Australia. Riu ni orite na makiria ma ciringi milioni 600. Andu acio the 4,000 kamau neither secured visa to travel abroad nor the employment. Instead, some were slapped with 5-year bans by Canadian embassy. They were falsified applications. Guy, come on. Ati adwaya giri nyari. Amwe mathi kuria kwa Canadian embassy ri. Mone kire marehete maratathi ma mathara. Riu ginya maragothirwo bani ya miaka igana. Ukero mundu cio kana kwiriria embassy. Kana kwiriria hau miaka 5. Koguo kuno acokire 2030. Mundu uyu ndari arathie kwa DCI dio neke kathigari cira mwitigira. Aya, number 2 rukura tukire ndagiuma Kenya ri ndagioboka na ngari ciake ri DCI ni rathie kwandikira NTSA nigetha egirie ngari ciake itikedio 3 luxury motor vehicles, Toyota Land Cruiser, Toyota Prado and a Jeep Wrangler. Mana Jeep Wrangler. Nenda miona. Keho ki maguru manene o mahana maitinga. Nona kihana maguru mahana maitinga. Kerumia the. Gitagigwa muyoro. No keguritwo na bia cia gutunyana. Kigitigwa muyoro. Ikiu ni kiria kirigeragira kuria muyoro-ini. Neguo. Riu arerwo stietikirio ginya aciendie. Tamenya nona visa ya guthi Canada yenda 15,000 ginya 20,000. Na rendagia 140. Na nona arekaga atia aragwetia no ugathi ugatwara ati igwe ukahakana ni hena ukora muingi muno wi haha. Yani ukamune 140
no visa no ne ngiri 20 koguo already we ne atura ngiriga na ria 20 tiguo no agacoka ukaheo maratathi ma mathara watwara kuria ukaigato riu ri ona haria Njoroge no ndakena munene wa DCI ri muthigari we haha ri araiga atiriri wa DCI Mr. Ndhiga ni mu DCI ni munene wa ni ore atongoria Njeru Thiga Peter Njeru ta Thiga ore Njeru Thiga no retwo Ndhiga ni o maratongoria no ni ta maramwitigira aca marathie meguthi gotini maheo rutha rwa go freeze account ciake ciothe iria ciina mbeca ma freeze account ciake ri andu aria matunyitwo bia macoke mathie ha mbeca icio cirutwo manengerwo haya tuthie page 14 ni ndo wa mathaa na 14 ni tukora your friend Simon Njoroge wa Jogo andike mamwe Jogo Balita chairman wa Balita ari na secretary general wake Boniface Gacoka ni maraciria ni marauga kaundu andu irafu na marauga atiriri thome na githungu taurire maitu illegal import of ethanol uhoro wa kurehe njohi ya njira cia ngungo kana nyamu ino itagwo ithano tumite ithano no niyo njohi has been cited as the major hindrance to the fight against illicit brews spearheaded by the government. Tondu ithano niyo thondekaga niyo kinyamu kiria kinene kana tungiga kiungo kiria githondekaga njohi ri uguo iraingira na njira ya ngungo kana njira etagirire guku bururi-ini ri niyo kihinga kinene kana muhinga munene wa kuhurana njohi cia ibango guku bururi. Simon wa Jogo niwe wenyitete ta kunyita ruthia o we na igoti ri na ifungo moko-ini arathire na mbere na kuga atiriri that the fight against illicit liquor ordered by the Ministry of Interior and National Administration cannot be achieved before government puts in place stringent measures to curb illegal importation of ethanol. Ati thirikari enda kunina njohi cia ibango ri ni ambe itigirire ati ni ambe yahinga mihaka itu ati kiungo giki gitagwo ithano kiria githondekaga njohi gitinaingira guku bururi-ini na njira ya ngungo tondu na twahura njohi iria ikire-ini ri kurio ingira kugerera mihaka-ini itu. Minister ni ariga kuga atiriri kithure kindiki ati gukinyeria riu metekeretie kambuni ithatu tu cikoro nicio irathondeka njohi kambuni ithatu tu nicio ciitekerete gukorwo ikiruga njohi out of carbon 29 yeah Tarukeroche Breweries na London Distillers are among the 24 alcohol manufacturers that could lose their licenses if they do not comply with the government listed guidelines to continue operating. Mwenda kunina njohi na Deputy President Rigathi wa Gachagua ni ugite njohi ino njuru ni eguthira njira imwe ya kunina njohi ino ni kwamba kuhinga njira iria ithano igeragira niguo maratarwo ni Balita officials matongoretio ni chairman Simon Njoroge ni Simon wa Jogo na Boniface Gacoka secretary general ni wacho murona ngatheti ni umuthi ya Daily Nation page 14. Tuthitorikireirie nigetha ririkana umuthi wino memerekia murihere koguo ni ngwenda gukuhe time ona ndire undu ngendera uga weyo nigetha tuthie the standard no ni ngwenda guthie riri gitamaka guku Kenya kwi mathina maingi muno na wa mbere undu ni undakaragia ungethie the voice ukurakario ni mahondo mandu niki ni ukuona tamakama the voice the page 8 page 8 ya the voice ndukarakario ni andu agi tikurakario ni maundu mamwe matuma mundu akarigwo atiriri nona hau tarara harero ati hau thi sex for grades ta imagine atiriri ati mwiritu waku wa mutara university ma sex for grades exposing the pandemic of academic predators in Africa. Hidino no ramura sexual exploitations of female students university learners by lecturers. Mwarimu niwe urera mwana mathie toro nigetha amuthondekere grade mwiritu aroka na ndegũthoma nginya kirathi ndegũtinda kirathi no hwaini niwe tongoretie ni tago ndari ya mwarimu ni kwari ruboro-ini turetagwo ndari ya mwarimu kahora mwarimu ni woka muno riu ni kurerwo horo cio slow down teacher you have come too much igua na anahero gero ineto ne dicho retagwo mwendo wa Veronica nikige gutuma mwenda niende konyenda na ulitenda nire ule mwarimu maindia na niende murutwo nigetha tuonane andu magatingogire ibuku gwaku nyumba ngokahe kisi ukarira nani ngarigwo niki gitumi mwendo wako ti uhoro
Weo gethie ngayenda no tukonana. Ndari ya mwarimu. Ndari ya mwari? Na ruto rwareheta thina ruriko rwa rwa Kamaru rwa inuo 1970s rwa tumite arimu magome uracira na nimegukena ndukuno ria kwandikirwo hau itakiro thakaga ngogoyo marehaga thina muno ni rwimbo rwa ndari ya mwarimu riu kuragituika university nigetha mwana wa muiritu ahetokithio aheo grade njaga amba gutuika ndari ya mwarimu niguo ona ni ndaigua mauga ukarigwa atiriri we watinda witungumanetie na maratagio wika research no muritira muriganitie ri aratinda tu TikTok no gereganio kia imari ena etagwa atia iguru muno distinction niwe uhitukite piu no we wina max iria Kamaro igaga cia kabanga no uyu tondu ni ndari ya mwarimu yes. It's a phenomenon ni yagire kwaririo. Ni mwendwa wa mwarimu. Mari ndugu na mwarimu. Tandike ya mwisho tafadhali. Turikie nayo tandike ya mwisho back page ya gatheti ya heo ndona no ndaika igire twehere tutigoikara muno. It's okay. Senators ni marenda kurehe watho uria ukuongerera kiria giagirire kuheria governor tondu governor ati mareherio uguo hoiayo. Mangavana ni turanyarirwo ma impeachment matari na kuria mari maundu mangi riu ni tugo tondu wambe umenye Kamau ugikeherio na njira ya impeachment kuringana na watho uria wikuo tha ici nduri giti kingi ukarugama na nduri handu hangi ungiheo wira wa muingi riu ta mundu ta Waitituma na Sonko riu maraiga atiriri kurati katiriri COG Chair Anne Waiguru has been pushing to have a section of the County Government Act 2012 providing for procedures and threshold for removal of governors and their deputies reviewed to make it more difficult to remove them. Ugo ni kugate Kamau. Tatuira. Ati ni marekendekithia gukorwo na watho murito ukorwo na ikiro ditadito cia kweheria governor. Na ni uhoro ucio ratindikwo no ni kia senator wanyu wa county yanyu ya Kiambu Karongo wa Thang'wa no ratindikwo uhoro ucio. Tondu maraiga atiriri magavana nao kugerera chairperson wa gwitwo Anne Waiguru. As governors, we are extremely concerned by the impeachments. When you compare the process of removal of a governor to the recall of an MP, you find that there is a very huge difference. Nitwaigua githi watho rathondekwo tukurorania atia wakugitira magavana matige kunyarirwo na kweheragio wabici oguo hoyayo tukwamba guikiria na ni ngundaga thubu ndareherwo hano wa mbui tugicokereria tukumuramura the standard irero iga Kalonzo Woos wa Mushoba taura kuratieka kuringana na gatheti ya the standard ni ati Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper ni arageria kuha gathoni wa Mushoba kiuteti oke mwena-ini wake no ingehia ciugo Kalonzo Woos wa Mushoba taura icio ithatu twacokereria ri I will do it for you tutana the break taura Kalonzo Woos wa Mushoba au icio ithatu Kalonzo good morning. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Wi mwega mwiroreri witu ritwa ni ndagitari George Waciuri na gikeno ngore yakwa ni njega igikwirira ngundu thairire kuria muci munene wa Gicũa-inĩ nio tureta Ocean View Ridge na Optiven na guku no ugie muci ungi waikũrũka Gicũa-inĩ kundu marũngo matagutura wake muci waku na Optiven igaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumaini tukawikira rugiri ura namba ino 0790 300 300 Optiven
thina wa ngothi ina thundo na njuire gutwikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ne tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana hore thimu 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Bwana sana. Kai, uko ni kwa Inoro TV. Gacirithia urimi waku wa nguku na Notix. Huhereria Notix kiaga-ini unine kaimana tutambi tuothe twa nguku ta thuya na gutu. Notix ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Notix, dawa namba 1 hari kunina tutambi twa nguku kana mahiu kuma Kenagro Suppliers Limited. Aya, agatheji. Maundu maingi muno mahanekaga na uku background muno ni mohoro riu ri the standard ni ndo wa mathaa tondu kahura ni mauka na wamboire ni waigua minister wa rutia wira muingi Moses Kuria uri arenda atia Kuria arenda riri andu mandikwo na contract kwina mubango urabangwo andu meherio permanent and pensionable othe aria mandikitwo ni thirikari ukoragwo wira ucio ri uraruta na kandarathi twakwe contract 5 years renewable kana 3 years renewable na gutire kindu tugakunengera woima wifange wifange na mushara waku wifange na githĩ thirikari ndireigire atiriri agodira hetia President William Ruto araigire atiriri heka mutugo Kenya makoragwo nako gatari ga go save na njira ya go force andu go save ni kuongerera ginya mbeca iria marirega go cia NSSF kana no kire go contract njira mundu gitoti na Christina mwene Nyahururu kana hindi ya mundu contract ni arega go bia cia NSSF na indo icingi aya riu ri Njoroge ri kwe watho hitukagio tekeirwo public participation ndegwa go chika atiriri it's a plan to be presented to the cabinet by public service secretary cabinet secretary atwarari maendekithia magwe cabinet ri igetie adopt aruti wira othe amuingi murirutaga wira na contract nijiguaga atiriri na nijiguaga tifane gitirite mundu wandikitwo wira ni thirikari ri ati ikoro no wandikitwo ni thirikari ono hororwo madaraka nducenjagirio mushara taruka maundu tuge wi haha kogo kuri gwa thirikari kwa bahati njoru wirwo atiriri kama undu tora ndugucoka uka TV ni ugucoka wira ungita wa guthambia gukuna ndiga guthambia ni kuru ungicenjio your job group mushara nducenjagio igikurukio nathi ki watho ndungirengwo mushara mushara waku wagirwo guikara uria no kuri we under interdiction riu ndirakiuria atiriri andu a mekuma kindu gitagwo atia kuma kundu gitagwo permanent and pensionable mathie contract ri he mbeca mekurengwo tane tuthie page 5 ngwira maundu meri tu tondu tinda to ngoda gutinda hari cio ndirero haha ni ataramu andu aria mohoire maundu-ini ma urugamiriri wa andu a wira wathani and all that governance experts term this plan as impractical ndingihotekeka and aimed at killing the careers of civil servants nikuraga mawira ma andu aria mendete kurutira wira thirikari hedira waigwa we permanent and pensionable ukiruta wira ucio ni ukoragwo nake ni urokaga rucini tene ni ukamenya atiriri no menya Kamau athathani gukawira haha ri ni tuli family na ni tuli mabataro maitu ma mundu kiumbe wira waku ikondora hata kunina mabataro mau ri haya uikoro ni ureciria rucio wira ucio taru ungeja kuhahurwo ha wira rucio wira ku ni urathira ri affectaga ginya gwaku mucii ne ka affect output yaku ona ugugithukana no riu ri minister nake akauga atiriri the move is aimed at cutting the wage bill which takes half of tax revenue bechiria thirikari yunganagia nuthu yacio
ithiaga kuri handu mishahara atiriri kama ona thirikari no ndirakirigwo nayo kai kurageria atia tondu riri aikorwo twandikite andu milioni 1 tutiagire kwandika andu milioni 3 nigetha tumarenge igoti exactly ithe thirikari ndirengaga andu igoti nduhe andu mawira nduhe andu maundu mothe ucoke umwire atiriri ngidio kwenda ciringi 10 wenda ciringi cigana 3 abunge anyway etiguo the more you pay the more you also get because people pay tax because of how they are in fact if thirikari tukire na andu anini awira twagirwo kona andu aingi nie kuringana na ni ndita twagirwo mandike andu aingi ndita mukenya ni ndirona atire thirikari yongerere andu awira handu wa gufuta ya ngerera ri noguo kipato kiayo gikuongerereka na ni mukondo mumenye atiriri Njoroge ona twika ndiaririe ira mundu ngeraja ati nda insight ti ko insight ndira insight mumenyage bururi uyu ni wanyu. Yes. Fururi uno ni nywe mwena hinya. Gatiba yugaga ogithoma gatiba ri no thoma gatiba ha kiambireria yugaga hinya kona. Hinya ni wa mu Kenya. Ni wa muingi. Ni ithuo twena hinya. Sovereign power. Gutika ni ithuo ndereba wa bathi. Yes. Na bathi no tuge kuria kwende gutwarwo. Yes. Ithuo twena kibara. No tuge tukwendona. Yes. Ti nyamu. Yes. Ni nywe muingi mwena hinya. President yura twathurire deputy wake na thirikari yake no tuge tukwenda gwikirwo maundu na njire hanona tondu ni thutira sovereign power muingi niguo wina hinya na ndaugo guti gucocera inyo muna hinya wa kurega undu muna hinya wa kumururuka muna hinya wa kuga uria guguthie tuthie gatheti page 6 turamba guthie kwanyu githunguri tondu murari na mugeni urokite kuha mobunge wanyu ni gatheti tini Kalonzo Woos wa Mushoba arari gwitu kundu gwitagwo Ikino hau hanyu nja Ikino ni gwitu nja Ikino ni Kalonzo murahusteta Kalonzo kwanyu Ikino ni gwitu aretitwo muramuteta niki ni ndionire Kalonzo amuteithie naki ni ndionire Kalonzo Musyoka kuu ni ndionire mobunge Mark Mwenje ni ndionire Charles Iguna wa Mwingi na Catherine Omanyo one woman rep wa kuria kundu gwitagwo Busia na nikurari na mundu gwitwo Babu Owino nikurari na Robert Ibwe wa Kathiani na Amos Mwago wa ku Nairobi kai githunguri kwona thina muingi atia kurati katiriri mugakinya handu ginya ni mugwita Kalonzo the timing of the meeting and the invited guest is probably a pointer to Amushomba's onslaught against UDA that she aggressively campaigned for in 2022 elections. Era maito gatheti iraiga atiriri hindi no mucamanio uria kiro ni gathani wa Mushomba mubunge wa Githunguri na ageni aria aretite na ihinda riria rirekikire maundu maya ni kuonania korona ni ati wa Mushomba ni ararumia kiama kia UDA kiria ekire campaign aggressively ni kuga na hinya muingi muno mwaka wa 2022 oguo riu andu a Githunguri mwarorio gwa Kalonzo kana harathi atia ni ndiramenya ura karate manu haha reke njuge I am ni gwenda kuigwa motaro ma andu a Githunguri andu a gwitu Githunguri na gwitu Ikino na maundu macio ni handingiari handu-ini hao Kalonzo arari kwanyu nja arari gwitu nja Ikino ni gwitu nja na Ikino ni home na we ni uroi ndio ni aroka okay ndio ni mohoro-ini twareherwo ni gikunga wa Kariuki Kalonzo Musyoka ni mutongoria wa kiama kia Wiper right ni kimwe gia ciama ciote ti bururi-ini wa Kenya Kalonzo Musyoka ni principal kwa kiama gwataniro etagwo Azimio niguo Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba ni mubunge wa guthurwo Githunguri Kiambu County na kiama kiria kirathana kia UDA right niguo ni kuga wa Mushoba riu ni mwazimio ti mu UDA kana handu haharathi ya ngate tondu riri last year ri head president okay te kuria Githunguri mena deputy wake na moka ri ni monekire makiuha kago wa redia wanyita in a move meant to politically tame wa Mushomba who is now seen as a rebel
in Kenya Kwanza. Ni aroneka ni Fidelis Kafunyu wandikite wa mucobaru aronekana muregani muregenyo kigikuyu-ine kuria gwa Kenya Kĩama-inĩ kĩa UDA. Tajira kana niguo tondu Babu Owino praised wa Mushoba for transforming education in Githunguri and renovating police stations. Nijiguite karugweto. Ogo wa Mushoba ne araruta wira Githunguri. Ikoratio country ri. Taru thukuru ya Ikino primary ikiritwo nginya Kabro. Okay. Acoka wathi haria borithi haria Githunguri haria Ikino ri ugakora hau ni nyonete. Kiuria giakwa Njoroge ni giki kuri we tondu wa Githunguri riu tha ici nduri mumemerekia we muikari wa Githunguri as a na voter Gathoni wa Mushoba mweshimiwa ni arutĩire andu a Githunguri wira we ta muikari wa Githunguri ni murutĩirwo wira murona tondu nditinda Githunguri muno ri ona gwe gwitu ri kendege gucokia kiwa andu a Githunguri matwire njoka wa Githunguri dailies makiri kuu mego gitwira. Fair enough. Yeah. To the page 8. Yeah. No ni muona kuria mwarorio. Asha Kamau ni gwikaga atiriri ni hathia handu mundu agathia i Mugathe wakuona ratoteaga wa mwene ninge kurigwo ni kuru mwari wa ukecia kiaria kijaruo giake na kemutuko gikamba Mugathe wakuona ratoteaga wa mwene ninge kurigwo ni kuru. Haya tuthie page 8. Mwari wa ukecia kire atia ariye kijaruo giake na kemutuko ri akeria wathikiriria kuu no riri asi na birogoi ukirigithia riu ni Githumo kana ni Machakos ni ruboro John Idicoro ta Mugathe wakuona uteaga wa mwene athio thoni wa ndagwa ni inire ruboro nginya andu makiuga ngumo ndeigana ke mwene. Haya ati uyu niwe Njoroge uyu niwe Ndicho uria winaga uyu niwe tuonaga inoro rucini bathe heka ndajiria ngugeithie ndikinyuthira ya ajiria kenaga ni tukimuramura magathĩti ndikuga ni handirari kinyuthi no ni weru taringi egukena muno mundu ucio na nginya arajia no ni arai na bahati nene muno tondu ndirari na protocol riu ni aroire ga video ga TikTok aroire video aroya mbica riu mota gugiciona mukimenya ni mundu ragorire kinyuthi arakena muno no ni ramuhire consent ya kuhuthira you as content enda mwitikiriria tondu arakenete yani arahana hatariri no araina gikeno kiingi muno ona gutuika ndamurora makiria ri ne gucia ne arahitukiire rwaraka mundu revetagwo Whispers mutigaire aigaga wathi rwaraka mundaino anyu ya kindu gitagwo Jeremiah's water ni gukunda twetwo wa rwaraka page 8 ri yes ne waigua Governor Sakaja under siege ni kuga atia hatikaine gatagati ga Itara na Riko na atiriri he handu atara kwina ithurano cia UDA irekwo umuthi guku Nairobi umuthi gwe ithurano irekwo na ithurano igikwo umuthi ri kwina kaundu mundu gwitwo deputy president yarenda gutigirira grip yake kiama-ini kia UDA ndekurekia tondu aigire atunyitire mutwe niguo na ithuĩ twĩke atia twĩtirie mateke na niguo tiguo yes na thengiũ mũno Ndung'u wa Gachane tondu oya discussion ya tũrarĩ nayo ira na Governor Sakaja nona tarora rĩrĩ column 2 harĩa kenda biũ addressing the perception that he is at war with the Gikuyu community. Sakaja told Inoro TV that such a discussion will only take us back to dirty politics. ndamuriri kiuria kiu na thengio Ndung'u tondu woya macokio make tondu kuratuikaga te Sakaja na uthuna ruriri no ni aragicokirie na Ndung'u aroya exactly uria Sakaja aracokirie uhoro wigie uteti wa muthemba ucio he kaundu karathi ndathoma haha kari ko wa githiji hahegi uhoro ithurano kuratuika atiriri giturua giki kia UDA chairman ri kenda kiheo mundu itagwo James Gakuya tondu Governor Sakaja ena maundu maingi muno ma gutongoria county ya Nairobi magituma aremwo ni gutongoria maundu ma kiama
On Wednesday, Gakuya met with UDA ward reps in Nairobi, among other leaders who pledged support his bid for chairmanship, claiming that Sakaja's hands are full with more pressing matters that require his total focus. Yeah, Sakaja na maundu maingi muno na wira muingi hagirwo korwo akirumirira akiruta koguo ri no agahi mahinda ma korwo ari kiama-ini koguo kiama kuhitukira muheshimiwa James Mwangi wa Gakuya makona niwe wagirwo korwo ari chair wa kiama kia UDA guku Nairobi ni mundu ngumenya Gakuya ni ndimwe tareke tombe turore hinya wa kiama kia UDA guku Nairobi thini wa bunge ya county ya Nairobi koragwo na abjumbe 85 UDA yahotire kuona 35 nona ni nguthe na hakuhi kibao ona governor Sakaja niguo araugire haha araugire nona ni nguthe hakuhi na kibao na minority haya igicoka gwakinyirira ni abunge kwe abunge 17 guku Nairobi aria aguthurwo UDA ikoragwo na anatu koguo ri kiama kia UDA Nairobi ni minority ikura gituika atiri ni kurabatara mundu uri guthurwo guku Nairobi ri ate guteithĩrĩria kiama giki gikorwo no ritũ na kihote kuhurana na ciama iria ingĩ guku Nairobi tondu ciama ire kuo nyingi na iria ingĩ no tũgũkĩgua igĩgĩka ithurano ciacio kana tiguo kana magĩbanga then we nawe mwĩroreri we nĩwe ũĩ wa kiama kĩrĩkũ ithuĩ no gũkũhe ũhoro nĩwe ũĩ kiama nĩ kĩrĩkũ kũringana na ũrĩa ũgũkĩona kwagĩrĩra tondu kwĩna democracy. Haya hekiria ndona kiorio na niwega Murimu Jago ni tutinata kũmuramura party ya CBC na kigeranio gya CBC reko gitiganite na KCP no korwo ati katriri arutwo ara marika kigeranio kya grade 12 nikyo kiritagwo national exam mari kagatu o 70% 30% rikorwo ciretwo kuma ndia mwana ucio anjiririe guthoma 70% no marika kigeranio kya CBC niguo kuringana na hau handikitwo nĩngwenda kũgeithia rĩrĩ mutumia ũgwĩtwo Lily Boss wa haria Kaharati itheka muno Lily Boss Joki wa Kaharati thengio nĩ ndona wĩ mitambo-inĩ muno na mũndũ ũgwĩtwo Rita Mũnenya Hururu arauga yes NSSF is deducted mundu wothe uri hagwa mucara ni arengagwo NSSF tina ucio ni tina Christine ni wa wajira ucio tawira kwa NSSF ko waigwa we mwandike ri ukamenya ni urengagwo NSSF Njorogera a Kenya muoyo ni wa mundu ti wa thirikari memenyerere muihuro u ni Njoroge wa Trokadero thirikari wathi watha kana rũĩ rwa guthereria thirikari ni ukegucarie na igutware mochari niwe wimenyerere haya ucio ngi ya mwisho nigetha njoke tondona ni mukuingira uhoro wa direct ndihireri nikwenda kugira mundu gitwo Njogu wa Meble Motors arajira atiriri umuthi mena harambe Kamau ya guteithiriria bili ya thibitari ya mundu gitwo Simon wa Karema no rikana wa Karema no ari MCA nikiaka ati ndakoretwo akigua wega no muthi kwina harambe na igukorwo haria Ndigithũrũirũ kugo mundu geta guthie hau uguo ri no ateithiriria mundu ucio gwitwo Simon wa Karema ndakoretwo akigua wega pole sana no hone wega no hone na ihenya muthuri uyu ugwitwo wa Karema wega ngai ari ogiteine ngai ari na hinya na harambe wajire gukorwo haria hotel Ndigithũ yes wagithĩnji reke tuthie migunda-ini tuigue indo cienako yes turugamirĩirwo nĩ Golden Dreams Land Limited and Properties Limited Fred Kahura MD na wabui wa Mogisio meguko nigetha tucire nao tuigue tukugura indo kuna tukugura na njĩra hana no menye akani kaida kana kega gakugura ni ndigetha uhote kumenya kuria kungigerera mai nengera karamu gakwa kama ukijitirio mitambo-ini ndigukune